channel yakwa icio ona rĩo gũthi kwĩrorera TikTok ũkaja ndakomenyeire TikTok kwao aitũ na irumise ndĩra rumo nĩ ũthiaga kũthaithia tondũ rĩcio marenda gũteithĩka eti matagũra megũcoka matige tarĩu amwe marathi onacio amwe matuĩka nĩ manuma comment section makoo marumĩtwo ta ngui nĩ andũ no rĩu rĩ agwĩca nĩ ndamũrumithia nginya channel yako onake okorwo hakiri rĩ agĩka video agĩrĩire kuga ndĩgakinyio agĩrĩire nĩ make sure ndĩratinio kana onake agatũteithia kũripoti marumagwo kũu video yatigwo nao marumagwo ta ngui no niĩ tindi ndakũrumirie tondũ ndĩrĩ gwakwa nĩ mwene ndĩ moderator ndingĩkũrumithia ũguo ndĩmahenanagia nĩ maheni tondũ nani ndiĩtĩkĩre nani ngũcio tiguo wendo wakwa atĩ ũke ũru mũno ũkĩte gũkũ gũcera kana ũkĩte show asa tũtirũ we don't stand on that tũtirũgamagĩrĩra mbara ithuĩ na ndiambĩtie channel ĩno ya kũrũa koguo mũnyitage andũ acio othe makoragwo magĩka maũndũ macio nĩ arĩa mendete ngũĩ na nĩ andũ meharĩirie kũrũa nani koguo mahingũrire channel ingĩ itarĩ iria main ona nyona ona kuma ndambĩrĩria kuma mbara ĩrĩa yatangathĩtwo nĩ na gũkũ anga nĩ ndĩrekwo atĩa rĩ hau nĩho mokĩire makĩhingũra channel igĩ nyingĩ iria ciarĩ cia gũthũkĩria rĩtwa but God turn it to my favor ũraiguaga mbara mwerĩtwo Akarume Isiraeli agĩthiĩ kũmarathima kiuga mũndũ mũrathimĩra angĩrumĩka moĩ gũthũ marĩ ingĩ mũno mokĩte me andũ ta thate agũthũkĩria rĩtwa na taitũ njũru no nake Ngai agĩtani into my favor tũmũndũ tũtarĩ na hakiri twĩho tumĩre tũcũkũra twa gĩthemba twa tũmũndũ mũka kana twa tũmũndũ rũme obvious no megwĩkĩrwo nĩ ũndũ wa image ĩyo marona ta ndaportrait image na rĩu nĩ menda kũmĩdestroy koguo no nginya magerie gwetha ũndũ ũrĩa wothe mangĩka kũrĩa andũ matarĩ na njĩra manjie kwaria ũrimũ ithuĩ gũkũ twaragia ndeto cia ma until you find it until it gets to you nĩguo ũkamenya atĩ kanitha ũcio thomaga nĩ wa mũndũ mũhoi ngoma no akwĩra nĩ mũkristiano niĩ ona ndimakagio nĩ ngui iria irakũga ta ĩrĩa ĩkirĩte ndũngĩmenya ũrĩa ĩrenda nĩyo ĩkũrĩaga ici yakũga itikoragwo i kĩndũ na itiũĩ mbara still trans deep no maĩ harĩa maragamba hũũ matikoragwo na kĩndũ ĩkwaguo rĩ you get the difference andũ mewĩra he mũndũ uma na kaũndũ njung'e ngũikĩrie link ũbabanue nĩ nĩ wonete video ya Lini Ngũgĩ ta njũĩ mũhunjia na nĩwaragia ũhoro wa andũ matige kũruta taithi no ingĩre twĩre kaũndũ wa mũira mũtumia ũcio oka nĩ egũtwĩra PK yes rĩu nĩ mũkĩiguire na mũndũ ũgĩgwĩciria nĩ mũkũ understand what we meant by telling people stop tithing, eat your tithe nĩ maandĩko maugĩte na Lini nĩ ekire nĩ kũmĩka na gĩthũngũ kahora nĩgetha mũrũmĩrĩre video